Gũkũ nĩ Meru na tũrarũgama kwa aturia mariko ma maturubarĩ. Mamwe nĩ hĩndĩ maraturwo, mamwe marĩ hakuhĩ kũrĩkio, no mangĩ metereire mũgũri. Gatagatĩ ka makĩria ma andũ 30 tũragucĩrĩrio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa ũtuĩte mĩnyororo ya gwĩciria atĩ wĩra ũyũ ũngĩrutwo no arũme, ĩndĩ akarika ndaka-inĩ ĩno na moko merĩ na akaũruta wega ona gũkĩra arũme. Inditete ngũgĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ ntethetie mũno yatũma ndathomithia na bakwa pamwe betenya ngũgĩne yatũma ndathie mĩrandi ĩngĩ mwanya na nĩ mbũkĩrĩtie mũno na ngũcokiaria Mũrungu ngatho no tukethira atĩ ngũgĩ ici ntumba kwithira nkario nkari thai nikio ngwira Mũrungu ibwega na nkera inya bara batina ngũgĩ na bathomi bagacagũra ngũgĩ ibaite ngũgĩ ondera bakona inya cia jua kari cia milandi kwanza itaria mũno ngũginya ngũgĩ cia obisi. Gacheri ndathire thukuru gũthomera wĩra wa waki no wathomithirio nĩ arĩa akorire kambuni-inĩ ĩno thutha wa gwĩtĩkĩra kũrutithanagia wĩra nake. Itumbĩte wĩkĩra rutera rũtigania mariko 100 na bũrĩtu na mariko 324 na inya maskuru tuthia mariko ya maskuru na inkoromba kinya antu barabomba kwenda kwetha bakenda mariko. Andũ 30 nĩo mandĩkĩtwo wĩra wa gwaka na kwendia mariko maya na kumana na haha makahota kũhũnia famĩlĩ ciao. Anake arĩa marutaga wĩra haha maroria andũ ethĩ matikae gũcagũra wĩra, ĩndĩ marore mbeca iria mũndũ arĩhagwo. Andũ ibatige gũcagũra ngũgĩ ya ngũgĩ cia kuga gũcagũra ici ngũgĩ batutiga wa ĩtũkwĩra ingana na ũrĩa tũnyitĩte na kila tuonete kuma kiri ngũgĩ ici. Koguo ndingĩenda kuga katuciumie twĩ vijana twite ngũgĩ ici cia jua kali no tumariko jaija tũgwatĩte na yatuteithia igitari nene mũno. Thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 wĩra ũyũ wa mariko ma maturubarĩ no wambire kũrũgama, no rĩu nĩ ũcokĩrĩria aruti wĩra magĩthingata mawatho ma kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Mariko maya marugaga na mũra handũ ha ngũ na nĩ ũndũ ũrateithia hanene harĩ kũmenyerera marĩa maturigicĩirie na njĩra ya kũnyihia ndogo ĩrĩa yumanaga na ngũ cia cinwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.